Reire na muthenya wa gatatu wa kiumia giki gakugeithia na ngakunyita ugeni thiini wa tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini tabarira iria gukinyagira oro muthenya wona ciambiriria thaa thita wa kahinda ga ithaa rimwe tukahungura kaunti citiganite tugakumenyithia uria kaunti cirathie na mbere na kwegariura aria muthenya wa gatatu ni njitagwo kuria wa gicimuna no ukorwo kirumanirira hamwe nanie kwetukura Kameme TV Kenya ucio ni mutambo wa Facebook ona kana Twitter @Kameme TV Kenya na yakwa mundu kiumbe ni Gicimo Joseph na Twitter ni @Gicimo Joseph 1 tukorwo tukiaraniria hujira itura ria kwanyu riregariura atia tukwambiriria tabarira ino na riboti kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri na kuria makirima mbeu njithi kaunti-ini ya Nyeri riu ni meyumiritie kiharo-ini kia Ruring'u na kuria mihango yao yani wa maabitha akurangira mititu KWS irathie na mbere mihango ino yambiriirie kiroko kia thaa imwe netanyitwo kurikirira hwaini wa omothe mwandiki wa Huwa Ngugi niwe wikuria kiharo-ini kia Ruring'u rirenda tuthie mwe kwa mwe tunyitanire nake Wahu geithika tumenyithie woyani uyu kinyetio ha Ngatho Gicimo wa kuria na muthenya wa muthe kaunti-ini ya Nyeri mihango yao yani wa thigari cia mitutu na KWS ni irathi na mbere kiharo-ini giki kia Ruring'u turia muhuri wakwa wa bica ndirenda kuonie kuri na ikundi igiri aria makinyite guku ni makiria ya anake ngiri igiri na ni mathiete na mbere makeheranagio aria mara disqualify magaigwo kando ida riri kiria kirathie na mbere ni uthimi kana marathimo height kana uraihu wao nigetha aria matagukorwo nao makinyanirie uraihu makorwo makieherio na aria makinyanirie uraihu magithie level iyo ingi wahinda riri Gicimo wa kuria kuringana na vitho ria twaritie nake murugamiriri wa mubango uyu wa umuthe aratwira anake aria meyandikithitie aria meguku ni aingi ukira aria mahingiririo nja kuona mauma makinye guku ugikinyiria mathaa ma thaa igiri aria makinyire past thaa igiri kana thaa igiri na ndagika imwe acio makorirwo makihingiririo nja na aria meguku thiini ni aria makinyire kuringana na mathaa maria magiriire rira kwaraniria na mbeu njithi aria makorwo makieherio kikosi-ini giki kirathi na mbere na guthimwo height makorwo magitwira maritwa mao na hihi gitumi kiao kana niki gitumire makorwo makieherio tukwambia na ritwa riaku kwanyu niku ukire kumutha cigana na ringi we wirirwo niki giatuma udisqualify kwa maritwa njitagwo Kenneth Mureithi gukinyite gukuthina acara gwitu ni Mathira East sub county riu tukite otukuyumiria toria koragitangathito horo wa recruitment ya KFS ntugoka twagerie no kwa bahati njega kana njuru ni hakwa ndina hota guthie stage nyingi ni ndutiro stage ya miaka yakwa yakoro ikirite hanini Thank you muno na kairitu twire maritwa maku kwanyu ni kuwe gitumi gya kuku ya disqualify kiuma kiriku norore kamera ria hama ni twajitagwo Esther Wambui kuma mwena wa Kabaru nie ngukite kugeria kuoyo thigari cia forest no ndinakiona kanya ka utongerutirwo stage ni ya mbere haria twambire kwirwo okorwo nduri na certificate ya KCSE nduri nie ndakirutwo to ngiuma na KCSE result slip then twarutwo twerwo no tuthie riu nie ndakira muciari tutigugite mwihoko tuthie cukuru haria ndathomagira no hakuhi twathie twagira na twarikia guthie cukuru na twacoka guku kiwanja kia Ruring'u ne tutinetikirio gucoka kiwanja ringi twerwo ni marekirie aria me kiwanja aria megutigitwo no megutigwo kairitu nawe ka uyu ni mwanake wa mwisho twire ritwa riaku kwanyu niku nawe niki gitumire utuike wa gukorwo wi disqualified kwa majina naitwa Moses Muteria bado nimetoka Matuura-ini na mimi nilikuwa mmoja kati ya wenye walikuwa nakuja kujaribu hii KWS na sikuweza kubahatika kwa sababu nitolewa stage ya pili pale tulikuwa tunaangaliwa certificate za shule na sikuwa na bahati kwa sababu nilikuwa na resort peke yake so sikuweza kubahatika lakini bado sijakasirika ama sina ubaya kwa sababu ninajua kuna wakati mwingine so bado tunapongeza wenye watachukuliwa tukisema pia sisi tuna chance nyingine recruitment zingine zikikuja utajaribu nitajaribu ndio okay I wish you the best Gicimo wa kuria acani amwe aria ma disqualifyirwo no tukiaria na murugamiriri wa mihango eno aratwira ati aria makorwo makiheo kipaumbele kana aria makorwo makiheo
chances cia mbere ni aria mathiete kothi kana makamba magathi training ya NYS hari andu mugwanja andu atatu ni magukorwo makiheo nafasi aria mathiete NYS na cio ngi magukorwo mari raia na koguo gicimo akuria mihang'o ino no irathie na mbere na tugukorwo guku nginyagia riria ririka marikia guthimwo height ni magukorwo magitengera maita 24 aria magukorwo makirikia maita mau 24 na magathie ngathi iyo ingi na maguthie machunjitwo gukinyagia gukinye andu 40 nginya 50 acio ni andu aria marerigirwo gukorwo makioyo gu county-ini ya Nyeri na uguo akorwo kigwa acungi aria nao maumete Mathira, Kieni, Tetu, Thaya, Matuura-ini icigo ciothe cia ubunge cia Nyeri umuthi ikuyagirwo kiharo-ini giki kia Ruring'u na nikio ukiri na namba nene ya andu aria meyumiriti go gicimo wakuria gigucokeria mwaro kuma ku county-ini ya Nyeri. Muhuri wako wa bica etagwo James Maina na njitagwo Wahu Wangu gitukirio guku kiharo-ini kia Ruring'u nginyagia mathaa ma hwaini. Mwaro ni waku gicimo wakuria. Aya, thagio wa hukuma kule kaunti-ini ya Nyeri tuli o riboti-ini teyo ni ati thutha wa thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini wa bururi kuruguria ruhonge rwa borithi cia kugitira ihumo cia mai riu mihang'o ya kwandika maabitha a mitito aria megukorwo makinyita itemi urangiri-ini wa ihumo cia mai ni ambiriirie nayo kuria kaunti-ini ya Murang'a. Mwandiki ni Wambui wa Mwangi uria ukoragwo kaunti-ini ya Murang'a na ni akinyitie kiharo-ini kia ihura mwana wa Murang'a na kuria woyani wa makurutu aya urathie na mbere. Tuthie mweko mwanginya Murang'a. Wambui geithika tumenyithie mihang'o eno ikinyite ha kwa ndagika eno. Wambui agikorwo nurajigwa kuma kule kaunti-ini ya Murang'a tumenyithie mihang'o ya woyani wa makurutu aya ikinyite ha na hi yambiriirie thaa cigana umuthi. Rajigwa ni wejetereire tumenyithie uria mihang'o eno ikihana ya woyani wa makurutu KFS na aria megukorwo magiteithiriria kurangira ihumo cia mai nio magitagwo thigari cia forest. Wambui gikorwo ni urajigwa ni wendereda utumenyithie mihang'o eno hari ikinyite. Appreciate color and appreciate art. It is so healing, it is so beautiful. So we cross-stitch, as somebody said, it's not a matter of, it doesn't choose who is supposed to do it. It doesn't matter which age you are. It doesn't matter which nationality, which tribe, or which religion you are. We all sit together and knit together, slowly by slowly. Nigetha hihi magikorwo magitwira wira uria makoragwo makiruta kurangira mititu marenda kuoya anaki aigana kuma Murang'a na niki kirabatarania hari anaki aya. Karibu sana officer, nimeambiwa wewe ndio regional forest conservator wa hii Mount Kenya area. Sasa ningependa utuelezee siku ya leo unataka wangapi kutoka Murang'a na ni nini hasa mnaangalia, alafu tena tutaongea yale maneno ambayo imekuwa ikifanyika pale msitu wa Nyandarua. Karibu sana, utaangalia pale. Okay, jina langu naitwa Ndurumeni, regional forest conservator. Hii exercise tunafanya leo, tunatakiwa forest rangers 1900 all over the country. And then another 100 graduates ambayo wata apply ndio waende college, atafanywa interview inspectors. So 1900 ndio atafanywa all over Kenya, all counties. Ile kitu tunaconsider hapa tukifanya hii, tunaconsider miaka, qualification ni T+ and above. Tuna consider tena the resident. Wale watu hapa anachukuliwa hapa Murang'a ni watu wa Murang'a. Kwa sababu kila county wanafanywa na atafanywa leo at the same time. And then kitu ingine tuna consider ni qualification T+ and above. And then kuna height kwa men ni 5'6" na ladies ni 5'3". Kila county it is inategemea recruiting officer. Hiyo recruiting officer atakuja kuambia inataka ngapi kwa kila county. And then sisi kazi yetu ni free and transparent. Nafikiri mmeona tunachukua per constituency. Kila county tunachukua per constituency. And then tuna consider gender. Tuna consider gender rule. And then also watu tunakuwa free and fair. Na wale extras nafanywa na watu wa Kenya Forest Service alone. Kwa Kenya Forest kuna recruitment officers
ambao aliwekwa kila mahali. Mine is to coordinate, to monitor, tuone what is happening, and then hapa it is good, hatujaona incident. Nimeenda Kirinyaga nikakuta forgery moja, kuna moja ameforge certificate. Ningependa utuelezee, kuna hii maneno ya maji. Hatuna maji katika nchi ya Kenya. Ukiangalia mito yetu, especially the major rivers, unaona mito inaendelea, maji inakauka, mito inakauka, na sana sana tukiangalia kuna ile kitu tunaita water sources ambayo ndio forests. Forest is part of the water sources. Na ndio hiyo tunataka kulinda. Sana sana ningependa utuelezee kuhusu ile miti yenye iko kwa msitu, vile tunafaa kuilinda ndio tuweze kupata maji mingi hapa nchi. Okay, kuna really kuna kitu inaitwa climate change we are experiencing. Mito imetry kwa sababu ya nini? Destruction of forest. So ile kitu ningesema, apart from kuchunga hii forest, gazetted forest, hata wananchi wachunge forest. Ile rivers inapita kwa farms, tafadhali wasipande hii miti, hii plugam. I know plugam ni miti mzuri, lakini inatakiwa kupanda in the right place, si kwa sources of rivers ama in the riparians. Afadhali tupande indigenous trees, ile inafaa hiyo inji, hiyo place. Tupande indigenous trees and then to conserve. Wananchi tena practice what we call smart farming. Asiwe wakilima karibu paka kwa mto. Hiyo ndio njia ya kuconserve. Alafu kila mwananchi tupande miti. President amesema tupande 15 million by 2027, right now 5 million. Na hii ni doable. Kila family akipanda miti 300 tutapata hiyo 15 million. Ile kitu tunafanya tu sahi ni kutafuta sources of seedlings. Tunaamiza wananchi, community forest association na hata private forestry, private seedling vendors watafute miche mingi so that tununue. Yes. Asante sana Bwana Soi, hiyo ni mzuri. Labda ungeweza tuelezea wale unataka wangapi hapa Murang'a, na hii exercise imekuwa namna gani tangu tulipoanza asubuhi? Asante. Kwa majina ni Maganga Blessington. Mimi ni mhifadhi wa mikuyu kutoka Kwale County. Nimekuja Murang'a County hususan kwa ajili ya kazi hii, kuajiri vijana katika huduma msitu. Leo tulikuwa tunaandika watu 39 katika Murang'a County. Na ni muhimu kutaja hapa ya kwamba tunachukua watu kutoka katika kila ward, eneo la wakilishi wa bunge ya county. Tunataka picha ya county ionekane katika hii recruitment. Yes. Walijitokeza wangapi ndio uweze kupata wale 39? Wamejitokeza watu takriban 635. Yes. Na tukaanza kuwapunguza mpaka tunaendelea mwisho. Yes. Asante. Asante, kazi njema. Asante. Aya, no akeigwa maabitha magetariria ati gukire mbeu njithi makiria ya 600 no aria magukorwo makiheo wira kuma guku county ya Murang'a o ward othe magukorwo mari andu 39. Iyo irakurehera mbica njega ya gukuonia uria gukoretwo kuri na unyihu kana mbeu njithi uria makoretwo matari na mawira thiini wa county ya Murang'a na nginya bururi mugima, tondu undu uyu uragithie na mbere guothe bururi-ini. Handu-ini hamwe uri bica bitu Alfred Maina wakeigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie, tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Nagi Wambui kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a. Na tugicenjia ikinya riu ni ati mutumia wa minister munene Musalia Mudavadi ni anyitanire na atumia kuma gicigo kia ubunge kia Moro guku ni kanitha-ini wa Gatoreki wa St Mary gukungwira muthenya wa atumia umuthi. Igongona riri ni rikinyitio ni murugamiriri munene wa gikundi kia Ahadi Kenya Stanley Kamau na Wanjeri wa Kariuki ni mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Naikuru. Wanjeri geithika tumenyithie mihango eno ikinyite ha na mambura maya maratwarithio na mbere na njira iriku? Thengio muno gicigo no gwaikoro kigatukire thiini wa gicigo bunge kia Moro county ni ya Naikuru na ugikorwo rakimenya muthenya wa umuthi ni muthenya wa gukungwira mutumia thiini wa thi na itegutema rigo ati mutumia wa minister munene Tesi Mudavadi ni agitanyite gukorwo agikinyia thiini wa gikaro giki na hiyo agikorwo akiaraniria na atumia na itanya ria kinene mundu gwitwo Gicimu ni gukorwo akirehe mawakiri kana lawyers hakuhi nake na gethe korwo agiteithia atumia ria thiini wa county na makorwo na thina wa gukorwo hihi magetunywo kindu tugwita inheritance kana igairia magai mayo hindiria maybe tuge athuria magikorwo makiehera. Itakwenda guteka tukire na murugamiriri munene wa Ahadi Kenya Mr Kamau agikorwo agitwira na njira nyandanduku undu uyu uragithia ata na mbere na hihi ni amatanyite gukorwo magiteithia ni gukitukorwo gitwira ukigeithia mwiroreri wa Kameme TV no gitwire niki mwitanyite gukorwo mwikira mutumia muthenya muthenya mugeithia muno umuthi ndiukite haha muno
de Ahadi Kenya jokete de advisor wa wabishia Madam wa Musalia Tesi Musalia umuthi tugite kuona atumia aria ndigwa aria makoretwo mena maundu maingi muno magoti-ini mao atumia anje matiri na migunda angi indo ciao ni cieirwo angi ciana ciao matigire indo cikiura umuthi tugite kumakomborera mawakiri nigetha twanjie campaign ya gukorwo ati gutire mutumia wa ndigwa ono umwe thiini wa bururi uyu witu uritigagwo indo ciake cikora kana cikarigwo kana cigathi cikorera thi nigukorwo ati ndena mbia cia gukombora wakiri kwa umuthi turagunduria igongona ati mutumia o wothe wina mathina macio mothe ma inheritance na succession mundu mugunda wake wairwo agikwata mutumia muthuri wake wona akua nitukumandikira mawakiri nigetha mawakiri macio mahotage guthie makamateithia na indo cio mahotage kurikava undu ungi twenda gwika muno muno umuthi ni kuria thirikari nene na thukuri na thirikari ya county othe makoragwo mena onoko ni handu ha kuhuruka kuria county government atumia aria makwirwo makahotaga guthie kuo na kwa advisor uria mangihota kuona indo ciao itikorere thi Hihi gicimo ni ukunjetekiria ngoro ngiarĩrĩria na mutumia tondu muthi ni muthi wa atumia thiini wa thi iya ikorwo agitwira maundu karibia utapata labda unaweza tuambia lipi mnalofanya siku ya leo? Kushukuru. Kwa majina naitwa Rachel Maru, former nominated MC upande wa Molo Ward. Leo ni siku ya kusherehekea siku ya wamama ambayo ni siku ya maana, na tunashukuru mama wetu anapokuja kulaunch maneno ya title, na nashukuru tena Ahadi Kenya kwa kazi ambayo tunafanya. Unakuta wamama wengi wamekuwa na ugonjwa ya sukari, pressure, na hizi zote ugonjwa inasababishwa na stress ambazo zinaletwa na maneno ya shamba. Na unakuta kwamba mtu akiwa na stress ya shamba ndipo anapata shida ya ugonjwa ya sukari, na tunashukuru kwamba siku ya leo wameweza kutatuliwa. Kitu lingine ambacho tunapenda kusema kwamba kuangalia maneno ya wamama wazee, unakuta kwamba wakati huu kuna wamama wazee wanarepiwa, na siku ya leo kwamba lazima tuangalie jambo kama hilo. Jambo lingine kwamba kuna watoto ambao wanakuwa wengi wakubwa wanaanza kunyaganya wazee wakiwa wakongwe mashamba. Siku ya leo lazima itatuliwe hiyo shida, na tunashukuru kulaunch kitu kama hiyo. Asante. Gicimo tuguthi na mbere na ukorwo tukirumanira na ndeto ino amekatu Ukuthi na beno kwa tukirumanira na ndeto na mundu gwitwo Gicimo na tukorwo tukiaririria horo na tukimenye hihi atumia aria magikoretwo mena mathina thiini wa kaunti ino kana ni meguthie na mbere na ukorwo magititika orire tugikorwo na mbere tugithiaga na mbere na ukorwo tugieterera mutumia wa minister munene thiini wa bururi niwe Tesi Mudavadi. Hihi gikondo na kiuria Gicimo ndi ngugucokeria mwaro riakwa ni Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-ini ya Naikuru. Wanjeri kuma kure kaunti-ini ya Naikuru. Ni muthenya wa atumia, na ndikio niki atumia makoragwo na thikũ nyingĩ tonyonaga o muthenya wa atumia. Kame thikũ cigana hihi? Haya, tondu waikaikara muthenya wa atumia, waikaikara muthenya wa atumia. Arume mukoragwo na muthenya uriku nari? Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja riu ni aruguritie wadi ya ICU na iria niyo ya mbere muno makiria thiini wa thibitari cia muingi niguo gutangikira arwaru aria mehirireirwo thiini wa wadi ino iria ihinguritwo thibitari-ini wa Mama Lucy guku Nairobi aigukorwo igiteithiriria muingi kuma matura ngurani ma kaunti ino ya Nairobi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe huko nyuma. I don't have a written speech. But as I was sitting there, I was reminded of Australia. I talk about Australia because mumesikia mahali inaitwa Australia. The country was actually founded by prisoners. I was reminded of a book that I was reading, and I was thinking to myself, let me not nisikuje na kizungu nyingi, I just have a small message. Some years back, there was a governor called Arthur Phillip. Kulikuwa na wafungwa wengi huko Britain na wapi, and every time they were thinking the prisons are too small, they didn't want to expand, so they started saying now watakuwa wanatuma huko mbali in some faraway land, which happened to be Australia. So the first ship actually set with 850 prisoners and a governor called Arthur Phillip, and they set base. So I was thinking, why Australia? Because at that time there was nothing, there was no development. Hakuwa na kitu. Ni kama mnatumwa huko kwa wilderness. You reform and then you do what? You come back if you reform. And what did these 850 prisoners do?
they built Australia. You understand? They built Australia. And slowly by slowly, kukaanza kuwa na development, ikaanza kukua. Nowadays even Kenyans are trying to go to Australia, right? For greener pastures. So I was thinking to myself, you might be in Langata Women's, but this is your Australia. Sindio? You know, we have a gift as women. God has given us a gift. I'm sorry for the gentlemen in the house. Today is International Women's Day. Just allow me to talk about women. We have a gift as women. It's called resiliency. Kwa Kiswahili inaitwa nini? Udhabi? Yani, anytime when we fall, anytime when something happens to you as a woman, there's that spirit inside you inakwambia to amka, you need to move on. Amka, you need to move on. Anytime you're met with a challenge, perhaps you are doing something, kitu ikafanyika. As a woman, there's something that God gave us, and what you do, you always, something pushes you to wake up and move on. It's called resiliency. The ability to get up and move after failing, after falling, after, meeting challenges. And I want to tell you on this International Women's Day that every woman sitting in this tent has got the gift of resiliency. You might not know it, but you have the gift. And there is a reason that you are here in our Australia. Sindio? There is a reason you're here. You might be here for 2 years, 10 years, life. Just know that there is a reason that you're here and that you have a gift of resiliency. And so you must actually form an Australia within the confines that you are in. Amen? Some of us might be sitting here because we are not confined. But we are in prison in our minds. We are in prison in our lives. Munanipata? We actually are struggling with so much we cannot live out of our prisons. Whether that prison is financial, whether that prison is whatever it is. Some people are sitting here, they are walking free, but they are in prison. But the one thing that you have today, and I want to speak to the women, is use that gift of resiliency. Make something out of your time in this, your Australia. By the time you're leaving this Australia, for those who are leaving, let it be a legacy that you have left. No turathi na mbere wega no tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini mwiroreri wa Kameme TV njitikiria twambe tuikirie oro hanini nigetha nyambe hure ngirathi ya mai no ni tugucokereria twambe tuhungahungure kaunti iria tutaingirite tukimenya uria maundu maregariura ndugathie kuraihu ndiracoka thutha wa ndagika itere kunene. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Murimi wa iria Kenya hando ya Roma riu Uniters mena ndeto mwaki ya gukuria urimi waku merumite kini gutigirira ati niwona umithio urimi-ini waku wa iria ni marakuhe roni wongerere ruru rwaku o hamwe na kugura irio na dawa cia mahiu no marakuhotithia kurihira ciana school fees na makiria ni ati ni marakuhotithia kwira ng'ombe ciaku insurance ningi wakorwo wina roni kundu kungi Uniters ni maguteithagiriria kururiha cera ruhonge ruothe rwa Uniters uhingure account umuthi ugacirithia urimi waku wa iria uhoro makiria hura 0709 253 000. Uniters, you and me. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki. Olire August 1998. Ciuria nyingi. Miaka iyo ni mingi muno. Na marito utwirira kuria njeri. Maithori
o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako, akire mugabi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo, sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini kũrĩa tũhunguraga kũndũ gũtiganĩte, na nĩ ngatho nginyagia we ũratũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia thĩinĩ wa thĩ. MCAs atumia kuma kaunti ya Kirinyaga hamwe na ministry ya maiganania rĩu nĩ macereire atumia na arĩa nĩ arwaru thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya na kũrĩa maragĩa na ihinda rĩa gũkũngũĩra hamwe nao. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga hetagwo Wainaina wa Kĩarie na arĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Wainaina geithĩka, no twĩre mambũra maya mahana atĩa kũu thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya? Wainaina wa Kĩarie nĩwe njetereire angĩkorwo nĩ ũranjigua. Thengio muno kuria wa Gĩcimo kwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kũrĩa mĩhang'o o toguo ĩkoragwo ĩgĩtarĩra nĩ ya gũgĩtuga atumia arĩa makĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ, kũrĩa thirikari ya kaunti gũkĩgerera ministry ya gender magĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ na iheo iria magĩkorwo magĩkĩhe atumia gũkũ, ũgĩkĩririkana atĩ ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũgĩkũngũĩra atumia thĩ yothe, na koguo maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ igĩtiganĩte o ũndũ ũmwe na mabũrũri magĩtiganĩte thĩ yothe. Maũndũ marĩa maragĩkorwo magĩkĩyumĩria nĩ ndũmĩrĩri njega gũkĩrĩ atumia. Nĩ ngĩiguire wagĩkĩũria atĩ kana nĩ gũgĩkoragwo na mĩthenya ya arũme, reke twambe tũtigane na arũme twambe tũkũngũĩre atumia, kuona atĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩnyita itemi rĩnene harĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ harĩ waki wa bũrũri, na nĩkĩo atongoria magĩkinyĩtie gũkũ. No ũkĩnjĩke gĩko kĩaranĩria nao kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ na CC wa gender gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe Millicent Ngari, no itanamba ũkĩaria nake ũkĩnjĩke gĩko kĩaranĩria na MCA ũmwe wa MCA arĩa nĩ atumia kũrĩa bunge-inĩ ya kaunti wa Gathuku. Hii na njĩra nya mheshimiwa kũrĩa bunge-inĩ nĩ tũragĩkĩrikana atĩ mũthĩ nĩ mũthĩ wa gũgĩkũngũĩra atumia. Hii ndũmĩrĩri yanyu ta bunge atumia nĩ gũgĩkoretwo na maũndũ maingĩ magĩkoretwo magĩgĩthiĩ na mbere kũrĩ atumia. Ndũmĩrĩri ĩrĩa mũrahunjia mũthenya wa mũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩhana atĩa? Nĩ wega mũno Kameme nĩ ũndũ wa gũka kũmenya ũrĩa tũreciria tũrĩ atumia twĩ bunge-inĩ. Our theme today ya atumia nĩ atĩ mũtumia tĩ hinya wake wa mwĩrĩ, mũtumia nĩ hinya wake wa akiri. Mũtumia agahũthĩra akiri ciake rĩrĩa mũciĩ-inĩ wake, akorwo nĩ ciana ciaku rĩrĩa ũraciarĩria, to kinya ũkorwo ũkĩhũthĩra hinya wa mwĩrĩ kũrũa na ciana, nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩciarĩria ũkahũthĩra akiri we mũciĩ-inĩ waku, ũkamenya mũciĩ waku mũtwaranaga atĩa na mũthuri waku, mũtwaranaga atĩa na andũ a itũũra. Handũ ha gũkanagĩrĩra tũrĩ atumia tũgakorwo tũrahũthĩra akiri kũringana na ũrĩa our excellency akoragwo agĩtwĩra atĩ mũtumia nĩ wakoragwo gĩtugĩ kĩa mũciĩ wake, na mũciĩ waku wĩ mũtumia wagĩrĩirwo nĩ kũwĩnyita atĩa. Ona Bible nĩ yugĩte mũtumia mũciĩ wake nĩwe akoragwo arũgamĩrĩire mũciĩ wake, kwoguo to kinya ũrũe na mwĩrĩ atĩ mũthuri waku nĩ okanyuĩte njohi mwambĩrĩrie kũrumana. Mũtumia nĩwe wĩbangaga akanyita mũciĩ wake, akanyita mũthuri wake, akahota kũmwarĩria, na with that ũrahũthĩra wisdom kuma kwĩ Ngai, ũkahoya Ngai atuĩke wa gũgũteithia. Kwoguo kũringana na ithuĩ atumia nĩ tũrenda atumia makahũthagĩra akiri.
ti mwiri ati no kinyorwe nigetha o achieve ona twe bunge-ini tuka respectaga arume aria meko mathuritwo twita mutumia ati gutuika ati tondu you are in a position no kinyo ngirwa na mwiri nigetha ati woneke ati wi mweshimiwa kana wiki ugakorago mutumia ni ahoragira na with that riria mutumia ahoreire na akaria maundu aria magiriire ni ahota gwika maundu mega na akahota kunyitanira na andu no kama understand tondu no kinya to respect arume aria twi nao ukama understand because they are men no gwo niguo Ngai amombire makorago mekiongo nake mutumia agakoragwo ngingo no akiri mutumia agakorwo agiciitumira makiria hikuria bunge-ini rĩngĩ mũbango-ini wa kũnyihanyihia bara rĩngĩ cia kĩmũcĩrĩ rĩngĩ gĩkoretwo ikĩhutia atumia mũno na rĩngĩ gũkorwo mũkĩgitĩra mwana wa kairĩtu mũrakorwo mũgĩka atĩa kwa ihinda gũgĩkorwo mũgĩthondeka mĩtaratara ya watho ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mũtumia na mwana wa kairĩtu nĩ makorwo makĩgitĩrwo twi kuria bunge-ini ni tukoretwo na program teithua atumia tukathie outreach tugeta atumia na kana gake iretu anotonre kana gake iretu kinya twana twakahi tondu mwana wa kahi ni wokuite mbegu gute hingo ndikoro ta mutumia na ni njiarite yothe ati no ndiganirie mwana wa kahi gwiciria uhoro wa kana gake iretu ni turamanyita othe tugakorwo ni turahota kumathomithia about maundu ma mental health uhoro wa drugs with na guteithania na madagitari meguko thibitari because our excellence ni andikite madagitari kwina andu psychiatrist kwina psychologist aria maybe wajiko kana mutumia ukuria gicagi-ini ndoe kuri andu tacio tukathie tukama enlighten ati ungikorwo na thina ri kuri hingo remagwo ni gwitururira kinya murata waku kana muthuri waku kana mutumia mwenzako no ungiuka kwi dagitari uyu ri atoi history ya gwaku ri no uhote kumuitururira na ugi ucio athomete akahota kuhoreria ngoro yaku riu maundu macio ni motureka ta atumia tukakinyiriria kuri atumia tukariria atumia tukamonithia uria magiririo ni gukorwo magika makenyihagia kinya mecini yao tondu anytime twacemania na governor witu any other time as women atwiraga mutumia ni wonyitagirira mucio wake na assembly is one of the family home kwoguo ri tukamwenve what she want us to do higo maita mingi ni atwiraga ta mutumia wenyihie at times you may see maundu matirathi uria magiriire not agatucokia bible-ini ya koiga atiriri mutumia eritwo enyihiria muthuri wake kwoguo ni akoretwo agituthomithia na ithie tukathie na mbere na kumuthikiriria aya thengi muno cia gitagwo ucio ni MC uko bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga agitagwo Irene Wangathuku no kuhinda riri mwena igongona kiriha igongona ria muthenya wa umuthe waziri Millicent Ngari ni gwikinyite uko thibitari-ini wa Kiruguya gwikwa mugituga atumia aya hina indo iri cire kumurage kimahena niki kirage gitumire mugicagure guka thibitari-ini kuria mutangiretiria atumia kuria kiharo-ini mugikwa mugikenanira nao Okay, nitukire guku thibitari gucerekera muthenya wa International Women's Day uria uracerekeo umuthi thi yothe na kwoguo governor atutuma tuke tugucereke na atumia aria arwaru aria mena ruo rwa kugia ciana aria manghetwo twana na nigetha tukenanire nao nitureciretie atumia acio turamagurira sanitary towels twina diapers cia ciana twina thabuni wa gwithamba na wa kuhura nguo twina iria na indo ingĩ nyingĩ yes na hi kwa ihinda rĩrĩ tũgĩkũngũĩra atumia tondũ mũgĩũkire thibitari-inĩ rĩngĩ nĩ mũrona kwĩna makinya matacũkĩtio na gũkũ thibitari-inĩ wa Kiruguya rĩngĩ gwĩtigĩrĩra nginya ũgima mwega wa mwĩrĩ wa atumia nĩ wakorwo ũkĩrorwo na njĩra njega ugima mwega wa mwiri wa atumia ni urarorwo na njira njega na ni kwagirite ona ni matwira twaingira wodi ati ni makenete no kwina kaundu kamwe ndingienda kwira atumia Kirinyaga twina cancer center na reke tutige gukiraga na mathina ma cancer kana bandu baragutura ugacoka kumira riria kubitanire ni wega mokage screening kana kurorwo maita maingi na no wega ona guka kurorwo mwiri generally na nigetha tutige kugia na cases nyingi cia atumia kurwara na rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria waziri kiugo kĩa mũico thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rĩngĩ nĩ makinya marĩkũ ĩkoretwo ĩgĩtacũkĩtie gwĩkorwo ĩkĩrora mĩtũrĩre ya atumia rĩngĩ harĩ ũrĩmi rĩngĩ kana gũgĩkorwo atĩ nĩ magĩtiga gũkĩrĩ na tabarĩra iria ingĩteithĩrĩria atumia gũgĩkĩra mbeca mũhuko na rĩngĩ ndũmĩrĩri yaku ya ciugo nini cia ngava tondũ nĩ tũkĩona gũtũmire mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ atumia othe kaunti-inĩ ya Kirinyaga okay
Governor witu aingira wabici last season ni a introduce kira twitaga wezesha programs in the county. Na wezesha programs ikoragwo ikidil na ikundi cia atumia na youths na makangeo indo cia kurithia ta nguku, ngurwe ona thamaki. Agacoka akathie a step further agathondeka plant ya guthondeka irio nigetha acirute na thogora munina nini kukira uria ciendagio nduka-ini. No plant iyo imabaga irio nginya nguku ikagimara, thamaki ikagimara, ngurwe ikagimara. Kuma bau makathie na mbere kwigurira irio. Na gwika uguo ni kuonania atumia ni mekira mbeca mubuko na ni kwagia na irio cia kuria kwao micii. Governor ni etikitie ati wa empower mutumia ni wa empower family, ni wa empower community. Yes. Na riu gitete muthenya wa umuthi kuri atumia. Umuthi egututumite na ndumiriri ya wendi mwega. Akauga niendete atumia othe especially Makirinyaga. Natuma ngeithi cia wendi mwega amera ni amendete na mathie na mbere guikara wega. Thank you muno waziri. Kuria wa gicimo ni wagikigua twakirekeria na ndumiriri ya governor wa county ya Kirinyaga uria nake ni mutumia na ni wagikigua ati makinya maria atacukitie kwa hinda riri gugitigirira ati atumia ni magikorwo magikihurwo njeki no akigwa ukiri na tafarira cia urimi kukiri na wezesha Kirinyaga iria igikoretwo gikiguna ikundi cia arimi na iria aingi ni atumia no akigwa na mheshimiwa Irene aikorwa ikigwa kwa hinda riri kiria atumia maraifatana gukihuthira ti hinya wa mwiri no maraifatana gukihuthira haki na hakirisho no igwe cigũgĩkorwo magĩkĩhũthĩra nginya kũrĩa ngurubu-inĩ icio tabara icio ithondeketwo gũgĩkorwo magĩgĩkĩra mbeca mũhuko na gũgĩtigĩrĩra atĩ kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũno nĩ mũtumia gũgĩkorwo agĩkĩrũgamĩrĩra na gũkĩririkana atĩ Kuria wa Gĩcimũ ona mũtumia akĩrĩ na mbeca kũrĩa mũciĩ-inĩ we mũthuri rĩngĩ ona we nĩ ũkĩagaga mũgambo ũguo mũno wahota kwaga rĩngĩ ona kũmũtica tondũ akĩrĩ na mbeca mũhuko na ũguo nĩguo maũndũ rĩngĩ makĩagĩrĩire gũgĩkorwo magĩikara. Koguo na kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ ceceni ya Kameme TV twagĩkorwo tũgĩtũma ndũmĩrĩri njega kũrĩ atumia othe bũrũri-inĩ wa Kenya na kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa niĩ ngĩrĩ na wĩkiuga atĩ atumia nĩ andũ a bata mũno. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Kuria wa Gĩcimũ Mwaro ũrĩ kũrĩa mwena wa studio. Aya tugima kuu kaunti-inĩ ya Kirinyaga na Wainaina tuthie nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ imwe ya iria cigũmagĩrwo nĩ moritũ manene ta ng'aragu, haro cia wĩici wa mahiũ oro ũndũ ũmwe na tharĩka cia nyamũ cia gĩthaka. Atumia na ciana rĩu nĩ matigagwo na njĩra nĩ makoragwo makĩhutio na njĩra nene thĩinĩ wa maũndũ maya na ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia thĩinĩ wa thĩ yothe. Hihi mũtumia wa kaunti ĩno ya Laikipia etĩagĩra kana moritũ maya makoragwo makĩmũthomithia maũndũ marĩkũ? Tũnyitanĩra na mwandĩki witũ Paul Mwaniki kuma kũrĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Mwaniki geithĩka tũmenyithie moritũ marĩa mageragĩrwo nĩ atumia kuma kaunti ĩno ya Laikipia. Kuja hii side, usimame hapo, nitakuita tu. Thengio muno Gĩcimũ nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na mũthenya wa ũmũthĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia ũrakorwo ũgĩkũngũĩrwo itũũra-inĩ rĩa Corio nĩ gĩtagi kĩa Village 4 kĩrĩa nĩ gĩcagi kĩmwe kĩa iria mũgwanja ikoragwo mwena ũyũ na toguo watarĩria nĩ mathĩna maingĩ mũno makoragwo makĩgũmĩra atumia mũno makĩria kaunti-inĩ ya Laikipia. Mũno makĩria tũkĩrora mwena wa Laikipia ya irathĩro maũndũ marĩa makoragwo makĩgũmĩra atumia nĩ ng'aragu. Twathiĩ mwena wa Laikipia ya rũgongo maũndũ marĩa makoragwo makĩgũmĩra atumia mũno makĩria nĩ haranio, na twathiĩ mwena wa Laikipia ya ithũĩro maũndũ marĩa makoragwo makĩgũmĩra mũtumia nĩ maũndũ megiĩ haro cia nyamũ cia gĩthaka o hamwe na haro mwena wa Olmoran na Gĩthĩga. Tuko tukĩnyitanĩra na Esther Kuraru kuma mwena wa Laikipia ya rũgongo. Karibu sana mama wa kutoka katika kaunti ya Laikipia, haswa katika Laikipia kaskazini. Labda tuelezee ni shida gapi ama ni shida gani ambazo zimekuwa zikikumba wa mama haswa katika eneo la Laikipia kaskazini, na kwa hiyo miaka ambayo imeendelea mmeweza kupigana aje nazo, haswa tukiangalia mambo ya vita na wanyama wa pori. Tuanze kwa jina na kikundi chako. Jina yangu ni Esther Kuraru, natoka kikundi inaitwa Oasis of Love ambao sisi tunatetea haki ya wasichana
sana sana tukizungumzia mambo ya elimu, tunahimiza wasichana wa kutoka Laikipia North wapate elimu ya maana elimu ndio itabadilisha historia ya community yetu. Ile shida sana sana naweza zungumzia ni mambo ya ukeketaji. Bado ukeketaji uko juu sana katika vijiji zote za Laikipia North, na hii ni jambo la kutia shaka. Maana ni muda mrefu tumekuwa tukizungumzia mambo ya ukeketaji na resources nyingi imewekwa katika ukeketaji, lakini haishi. Na basi itabidi tuzungumze, turudi tena, we sit down, tuseme ni nini ndio shida na ni techniques gani tunaweza tena tumia ndio tupate kubadilisha mawazo ya watu wetu. So himizo langu ni ukeketaji ikikoma na watoto wapate elimu ya maana. Asante. Asante Bwana Biesta Kuraro. Tutakuwa tukiungana na makamati ama wamama ambao wanaongoza shirika la maendeleo kwa wanawake ambaye ni Mheshimiwa Shuka, karibu haha thĩinĩ wa studio cia Kameme, na hihi tutaririe wewe muikari wa Laikipia na ni maundu maingi muno makoretwo makigumira atumia muno haranio haro cia nyamo cia githaka. Hihi ni muhotete gukorwo mukirwa na maundu maya na tugithie na mbere na maundu maya mothe megia atumia murarora muthia kwanyu gwikorwo kuhana atia? Twambiririe na ritwa. Ritwa njitagwo Honorable wa Shuka, nyumete ward itagwo Igwamete, ward Laikipia County, Laikipia West, kuria ndirathurirwo na kura iria nyingi muno. Nditheketwa ni arume 17 no Ngai ni mwega, atumia makinyitira na mahoya na kura ngioka ngihotana. Wa mbere ni gwenda kuga thiini wa bururi wa Kenya ungirora miaka iria yari ho mbere atumia matiari na se na matiri undu mangiahotire kuga. Right now twina atumia kabira ciothe tondu ithu atumia tutire ukabira. Ungithie bunge ria iyo iria atumia ni kurathurwo atumia senator, MPs ni aingi. Ungithie ta Nakuru County, we are proud of Nakuru County tondu ithuritwo atumia 7 kuma governor kinya senator na MCA. Ungiuka thiini wa Laikipia County gutire gwathurwo mutumia, ni ithu turathurwo turi atumia ere na twina age special 6. Ungirora haha mwena wakwa thiini wa kiama kia maendeleo na wake ndina secretary witagwo Lois, iyo ni twaumire kuria Kabarnet ni undu wa FGM tondu ni maundu magumeire andu kuri kabira itari ciatiga maundu macio maundu ire. No turenda kuga atimia maheo opportunity yao tondu tariu atimia ni tukwenda mamenye kuhuthira thimu ici cia kiriu na kungirehwo website yakwa ni ta uko county imwe twarwo kugia na thukuru ta kuria Ndondo, Laikipia East, Laikipia West, atimia makonagio kuhuthira thimu ici cia kiriu ni tondu no mahota kuhihinya thimu yo na agakora kuri wira akwageire kuruta kuri kundu angihota gutwara matumbi make. Akoro ni taya ni mathondeka migathi teno ikahota guthondekwo tondu ni ahihinya akora hari handu harendwo migathi teyo. Koguo thirikari ino ni turamikenera atimia twi mbere ni tondu twanahurwo ni athuri na gutire kundu tungithie. Riu ni twaheirwo ibande atimia twina freedom ati gutire handu tutangithie, gutire gite tutangirwera kinya kia president turi ahe freedom. Na this time ni tuonete utongoria wa atumia wi mbere muno no muthe ni muthenya witu wa gwitia kuga atimia twi mbere ni tondu twi njamba cia ruriri. Thank you so much. Na itukirekereria Honorable Washuka ni turona kwina frictioni irathi na mbere na muno riria kwarwo atumia na ciana nio makoragwo muhari-ini wa mbere gukorwo makigumirwo ni haro ni icuka na gukorwo makihinyiririka muno. Hihi ni ona operation yote gukorwo igiteithia muno makiria muno wa Laikipia ya rugongo na Laikipia ithu ino? Atumia mena thina ni tondu hindi ria bara yambiriria athuri moraga mahurana mona ni guguthuka makora no mutumia agatigwo na thutha na ciana na ng'ombe ciake akuite mwana na ng'ombe na nguku athiete nacio. Koguo ni ngoya thirikari ya William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua ndimahoe muno NPR yongererwo na atumia marorwo akorwo bara ni kumira tusiangalia ukabila tondu tutiroraga ukabila. Mama mutimia ndari ukabila kama huyu my secretary mimi nikiwa chair wa maendeleo na wake Laikipia County mzima, yeye ni Masai, lakini ile kasi tunafanya wira uria tutaga nake ni murito muno kwa horo wa kugiria kinya atimia kurua. Ndio kanirona atumia mahurwo gutire goka kuga ati one mutumia mugikoyo one mojaru one mogethi one moturukana kana ke bara yoka ndicagura. Koguo ithu ni turoria thiini wa Laikipia County na ni ngucokera ringi ndanauga munene wa bururi William Ruto muthikiririe wega muno na ngucokera rita hakuiria 10 rekei twakirwo bara
kere akirwo Garissa baraki yako kuria gwaku Kigarama na hendia mugathikiriria no rio mukamenya ati uria njuga engigakwo ku baraki gutire kamwe gakainia gutu tondu andu aria marwaga bareo gutire mundu toy haria mari ona thirikari ni oi koguo na Kindiki ati ndagithiuruka ni gwakwo baraki turekeria andu aya nigetha atimia magie na thayo. Thank you. Thank you muno otogo igugucio ni muheshimiwa wa Honorable Wacuka uria wathurirwo na kura imwe iria nyingi muno thiini wa wodi ya Igwa Miti na onake umuthenya umuthi ni okite niguo gukungwira muthenya uyu wa atumia wa kimabũrũri uria nginya gavana wa Laikipia Joshua Irungu munini wake niwe Ruben Kamuri o hamwe na atongoria angi a thirikari ya county mahotete gwikinyia mwena uyu wa Curio magithie na mbere na gutetera ihoto cia mwana kana cia mutumia kuma guku thiini wa county ya Laikipia gicokia kurwa gicimu ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Aya tukima Laikipia arutwo a thukuru cia secondary matanyiheire ngiri 10 kuma gicigo kia ubunge kia Manyata riu ni magukorwo magiteithika akigina kia basari kuma kuri wabici ya mubunge wa gicigo giki John Mukunji kigina giki giukite kahinda-ini gaka aciari makoretwo magitangika ani kumana na bithi ya gutwara ciana ciao thukuru undu uria riu urituhitio muno makiria ni kwambatira kwa garama ya muturire. Dennis Fudi ni mwandiki witu kuma Embu. Fudi yaithika tumenyithie uhoro wigie basari no na uria arutwo aya meguteithika. Fudi tauni cionthe kuria Embu tauni cionthe ni nyitarami nundu wa madaraka ndi na ningwenda gucokeria ngatho in a special way Governor wetu Wega muno gicimu gwi studio niragwatanira nawe kwe mwene kibarori gya Kairuri na kuri thini wa gicigo mbunge kia Manyata baria maciari mekinyite kibarori gikiri kwa mukirakana kugya utethio mwambeca cia kuthomithia ciana cia kuona ni magakoretwo makirira gwa kavinda karasa ni undu wa kwambatirira kwa ngarama ya muturire uria tumite maturembia muvuko uri na kwikiringana ikiririkana gwa kwina ngaragu kubururire miturire yao ni umite na kugu kuona ringi mbeca cia kuthomithia ciana igakorwo ni undu muno na mbuge kwena yoguo mwana kwena mbia kana gutena mbia no nginya ituike cia kuthoma kuona muturire wa rucio kwenjara cia na kavinda ligaka no mbete kiringo regeraniria na muciari umwe niguo mbegwe mugambo wake muthi ofisi ya mubunge wa Manyata John Mukunji na besana basari cia mwegano wa milioni 36 wite muciari ro gutetheka na basari ino no wabutua kana watithu bandu vega nati kambuge kwa maritwa betagwa Joyce Joki Nwombete mamwarisi kambuge muthenya wa umuthi nitukire thiini wa kibarori gya Kairuri tukete gwicira basari na tukenete muno ni mheshimiwa John Gitonga Mukunji tondu makiria kavindari gaka muturire nukite urituvite muno makiria kavinda kenge ciana ciatu ni irekara mucie ni undu wa gutura visi no twina gikeno muno muthenya wa umuthi tondu ni tuona kuma muthenya wa rucio ciana ira irengatitwo ni igucoka kirathire na ni ikuthina mbere na mathomo kambuge muturire ni murito tondu nginya tatu tugendaga ibarware tutirona mawira koguo ciana ciatu ni irekara mucie muno no twina gikeno nundu wa mheshimiwa John Gitonga Mukunji nono na gutura no atunengera basari ciana ciatu ni igucoka cukuru na ofisi ya mubunge thiribesanaga kuna thirikari ya kaunti na maafisa maria megitama mbunge wa atumia gugu kaunti ya Embu ngimaria te goro wiki mbeca wa basari kabina kari kwa kusindika tuka cia kwengatwa kambuge eno ni basari ya mbere tuko tukinyita ni twetererete basari cia Embu county ni twetererete basari cia mheshimiwa women rep ni twetererete mauke matunyitirire na nigetha ciana cietu ivote kuthoma tondu mwana angereka kuthoma aturite kithomo nundu wa visi wa weta mutongoria we niwo kamba kuwa ni mwana ucio no gutwina gikeno tondu maina muvango mwega waka gututethereria nigetha ciana cietu itigatuike mbei twina gikeno sawa nundu wa kwambatira kwa ngarama ya muturire na ringi nundu wa ngaragu guku bururiri ne ukubitikira kurengeranira na mwarimu na ringi mbise aciari marakora makiriva visi na gikoro kigana atena ringi ngusura mubutete mwita mathuku. Thank you so much. Maliza mako beta wanito nikinywa principal Ndibi Kabotere na chairman wa principal Embu North ningenda kuga kavinda gaka sidi makoro tumena uritumana muno kuriva visi nundu wa kiangazi kira gikuo nayo ni tu affected muno mwena ukoniye ku provide food to our children na turauga ni support ne turabwa ni mpi wetu Honorable Mukunji nundu nitukupata kwenyitira na ciana citu ikuthoma itagutinda ikithumbuka na ringi kwina ambassador singi mukinyiritwo kana murengeretwo ni office singi cia thirikari
umuthi niyo basari iria monete mbuno thia kairi nondu mbere twa na basari ya runyenje on Wednesday last week na nesiria ino yukite na njira nene makiria na kwa iria twonete buka mbere wega muno ngorangana na muciari wengi na ukuvi muno tondu mathani mathiete ni bwarire kuwe na rekwe andu aria makoragwo manyitirite na cia kuthomithia ciana kana makiria basaris kambuge ivinda riri ni kwamba gucokeria mheshimiwa wetu Gitonga Mukunji ngatho ni uria aiciritie aciari amanyita njira nene muno ni kumatha basari asa kavinda gaka turamenya uturo ni mumu na gutina mbeca mifuko ri Gitonga Mukunji niwe rutira njira nene muno na araruta wira na waragania ati basari no arabeca no muthi ekite kindu gitagwo vetting akaba muciari uria nindi muciari uria abatara basari muciari uria utai na kanyamu mufuko agatuika nike uragia basari muthenya wa muthi nukurokiganira kiro ukurengero nukuiganira kiro kurengerwo ni kambuge ni muciari ndaika teno kiria Gitonga Mukunji akunengera nita muciari ningutuika wa kuiganira nakio tondu twi aciari engi aria marenda kugairwa kanyamu gaka kaumite thiini wa thirikari kambasari ninguiganira na kanyamu kara ngunengerwa kau kengi ninguthie kwetha na njira ingi kuvitukira wira wa moko makwa na nambasari no cia mathukuru ma secondary ni rumenerwa basari hiru merite cia masukuru ma kiuru no rumbu na university na colleges uguo no gusokya marugo kumava kaibure ni gisikumbuge kya manyata ni petete ni murito nigetha bote kuthomithia mwana atai na stress. Riboti yo ya fundi kuma kuria kaunti-ini ya Embu igie mbeca cia basari niwe gukorwo gituithiraniria Ndurumeni Matuura-ini ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura kuma hingo iria twambaniriirie nawe thaa thita thaa icio guo tukwamba guikiria no ikihanda munyugi wega thaa 7 ni gucokereria thiini wa ikireka ria mohoro gitau ndugathie kuraihu ani ngatho ni gutucagura. Kameme TV, muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively, from tracking and reporting to providing